assets is 361 million. Indo cia mũigana wa ciringi birioni 5 iria ibeanĩtwo nĩ komishoni ya kũbũrana ungumania kũrĩ thirikari. President William Ruto augĩte thirikari ndĩkũbe kanya mũndũ ũrĩ na itanya rĩa gũtabania ungumania na kwĩgwatĩra indo cia mũingĩ na njĩra ya ngungo. Government remains resolute in eliminating opportunities for corruption and abuse of office and in ensuring that the corrupt do not enjoy the proceeds of their illicit actions. Akĩbeana ceki ya birioni 5 cia mĩgũnda ya thirikari ĩrĩa ĩregwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe kaunti-inĩ cia Kĩthumo, Kisii, Uasin Gishu na Nairobi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ya kũbũrana ungumania Twalib Mbarak augĩte igũrũ rĩa ũguo nĩ mabotete kũiyũkia mbeca baribari ciringi mirioni 511 iria onacio ciũnganĩtio na njĩra ya ngungo. Gathered to witness the handing over of about 35 titles measuring approximately 18.71 acres with a total value of about 5 billion shillings. EACC yugĩte nĩ ĩbotorete gũkinyithia indo cia mũingĩ na thirikari iria ciĩgwatĩirwo gũtarĩ na kĩboto na gũtabania ũthuthuria na kinyi gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria muoroto wa kũbũrana na ungumania bũrũri-inĩ. These are very strategic properties that one wonders what kind of a person can actually go out to take such property to convert it to personal use, knowing that it is obviously a public property, public asset. Ibinda-inĩ o rĩu, thirikari yugĩte kwa ibinda rĩa mĩaka 5 nĩ ĩbotete kũngania indo cia mũigana wa ciringi birioni 28, mbeca iria icoketio thirikari-inĩ kumana na mabirioni ma mbeca cia indo iria icoketio nĩ komishoni ya kũbũrana ungumania. Thirikari yugĩte rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa makinya ma kũbũrana ungumania bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thingira-inĩ wa Iregi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.